mahanikaga nginya off air ni makotuma mundu igua gikana ona ngitheka ni tondu director wako korwo shabiki wa timu ya Manchester United na renda atijiri andu Arsenal mageithike ni kurari kwega muno marathakaga na Manchester United na Arsenal muthenya wa Juma mothi utuku na timu ya Manchester United yarumirie Arsenal bao igire kwa noti nginya Arsenal atikirwe caririo kaundu kirio mathake kuhura penalty ona mambite kuhotwo ndeka 90 bado na yeke rumio ajira ngeithie mashabiki ma Arsenal na magena wiki njega anyway reke tuingire ndereti ya muthenya wa keri ya muthenya ya keri ya muthenya wa Jumatatu ira turaririo horo wa ngwe cia micii ugitwiragia muno ni ukuona andu aingi muno ni marekora me hatikaini na mundu arakurumia kana mundu arakuhatiriria kana mundu arakuhahama tondu turari horo wa domestic violence ni mundu mwahikanirie mwendanite muno wendo gacoka ugathii ugathira kana maundu magathii magacenjia ugakoraga mundu uria wendete muno kana witikitie muno kana wihokeire ngoro yaku na maisha maku mothe no arakunyarira niki kirehaga maundu maya niki gitumaga andu moyanire kana metane merura macio ni turariria muthenya wa umuthi tena mutarani witu thiini wa studio etagwo Gasha wa Njiri ni mutungatiri ana mutarani koguo ikoro na kiuria kana woni kana kaundu ngenda kwiiturura na baito SMS ni 2288 ritwa riakwa ni Njoroge Wagiriji Bishop kohanatia ndi mwega ndi na uru na ndakena muno na dia kaundu gakoro uguo tondu tini njui muno na kwina hujja ingi muno thiini wa bururi uyu na ni hotaga kuona kamweke gakauka kundu guku na ni ndironire ona ngoretwo ngithikiriria ngaigua miaka 20 mura celebrate okure kwa FM na ngakigona congratulation tondu ndakiri umwe ni ndaro wa mbere kuhujia thiini wa Inooro na uguo maririkanie ona ndikire haha na guku ningi kwa hinguru ndakire wa mbere gukinya aya by the way uguo mugakiririkanaga ndakire wa mbere ndakena muno ndageithia mwiroreri witu jetagwo Bishop Gasha wa Njiri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma stewards kanitha we Outering Pioneer Estate tukangethera murimo uri ungi ni Kariobangi na ngakena muno undu umwe ni njugaga ndi chairman wa umbrella body etagwo Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya ni ndakena ni kunjita guku na ni ngurehe ngeithi cia kanitha kanitha wa stewards othe tukoretwo mahoya-ini tugithaithana riu umuthi ni thiku ya 15 prayers and fasting tukihoera nginya bururi na ni turakena muno ni undu ni twi Ngai etwo ni aiguaga undu uri ungi ni kuga bururi tuthie na mbere ithui athaithi Ngai tuhoere bururi tondu bururi tutie na kundu kungi gwa guthie guku nikuo tuguikara ni thomaga kio kia Ngai giko thiini wa Timotheo thiini wa Jeremia 29 kamuhariga 17 yugaga tucarie thayo na ungigakorwo wi kundu ta city uguo either ukorwo ni kuoyo woetwo ugatwarwo wi ngombo hoera bururi ucio nigetha ugie na thayo tondu thayo ungiaga kuu ona ndu ngikorwo na thayo ona wi muohe uguo tuthie na mbere na kuhoera bururi uyu na ni njugaga maita maingi thirikari ino ni ithu twamihoire na ikiingira uguo ni tumahe kahinda tondu turambiirie kumanegenera ona matathiite muno uguo ni njugaga tumahe ihinda nigetha tucoke twambiririe kumajudge tukiugage matiekire ora matwirire no riu ni twanegena tene na iturona na maundu ni maroka magicenjagia ni turona mutu uria uma atigwo rauma riu maguta ma kuria ni magwite na irio riu ikire nyingi tondu ni mahandite ni undu wa fertilizer ya neanirwo fair enough thank you na ndigo gwetari mutwari oteti ndaigwa teti ni ndagacira gwa teti muno no ndikukuria kiuria kigie riri we ta murugamiriri wa ikundi kia makanitha mau maretwo indigenous ri he kiuria kirorio Bishop na kiuria giki ni kiragia andu aingi muno ati kanitha mutirenda kuregulate kamira tigirite ndereti ya muthenya wa umuthi wa mbere njuge kanitha ikoragwo irregulated na ni mawatho maria rimwe mararehwo tuiguaga matiroka wega wa mbere ni kwiragwo kanitha ndagire gukorwo ya family no uria guthiaga ni atiriri na nima ni ndiretikania na uguo no kanitha uria yikaga mundu ambagiria kuhura ndarama we na mutumia waku handu kamuti-ini gacoke gakinya handu nigetha andu magoka marikia guka riu mukaneana utongoria no kwambiriria mundu ambagiriria kamuti-ini na mutumia undu uri ungi mawatho maria marekirwo
mamwe ni wa mbere nĩ njugaga maita maingĩ nĩ thiĩte thukuru na ngathoma no ahunjia aingĩ matithomete ũguo tukauga atĩrĩ na haha watho nĩ ũrarehwo mũhunjia no mũhaka akorwo ena degree rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ etirwo nĩ Ngai na nĩ mwĩto na ũngĩrora na arĩa angĩ athomu na arĩa athomu mũno ũkoraga kanitha nĩ kũgwa iragwa na arĩa ete nĩ Ngai ũgakora kanitha nĩ gũthiĩ irathi na mbere wega ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrehaga thĩna nĩ conduct good conduct nĩ tugaga atĩrĩrĩ namba nene ya ahunjia matiarĩega mahana Paulo nĩ ta kwĩra Paulo athiĩ agacarie good conduct Paulo ndangĩmĩona tondũ acemanirie na mwathani agĩthiĩ Dameski kũraga andũ nginya kwanja kũraga kanitha wa Ngai akiuga Paulo nĩ kĩndũ gĩakwa ndĩthurĩire ũguo Ngai nĩ athuraga mũndũ ona arĩa mathurirwo tene mona matiarĩ athomu na Ngai akĩmeta wĩra-inĩ wake rĩu ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kanitha nĩ regulated tondũ tũrigitagwo under Society Act tareke njĩtĩkĩrie tondũ ndikwenda tũthiĩ tũrĩ ndagĩka nyingĩ mũno tondũ hena ciũria mũno cia mũciĩ ona ndĩnacio ndĩramenya nginya nĩ ũharĩrĩirie ũhoro wa mbara cia mũciĩ let me ask kũhunjia is it a profession is it a career kana tũngĩmĩta kĩ nĩ wĩra wa mbere ũngiuga nĩ profession hau nĩ wora tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Ngai tondũ profession nĩ ĩrĩa mũndũ athiaga thukuru wathiĩ wathoma ũthiĩ ũkorie wĩra nĩ tuona gwakwa ndĩna application cia hunjia mathiĩte magathoma ũguo athomete oke na nĩ gũkorwo na arimũ amwe a theology wakora mwetia honoku tondu nĩ wĩra marĩ ũguo rĩ aya nĩ wĩra mathiĩte mũndũ agathiĩ agathomera nigetha athiĩ agacarie wĩra andĩkwo acio nĩo twĩtaga arĩithia mũcara na warĩithia mũcara nĩ tugaga mũrĩithi wa mũcara angĩona mĩrũthi ĩgĩũka kana hiti ĩgĩũka atigaga mbũri akora thank you icio nĩ tũrĩgĩciaria no nĩ wega nĩ twanyita atĩ mũtikwenda kanitha ciĩkĩte cikorwo no already kanitha nĩ regulated tondu ku register nĩ tũvetagwo nĩ NIC na nĩ kũrĩ mawatho NIS na tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ heranĩtwo atĩrĩrĩ andũ mehinge makue mathi igũrũ ũngĩthiĩ ku register kanitha na objectives cia mũthemba ũcio tondũ nĩ tũrĩ constitution ndũngĩregistrwo ũguo kanitha already nĩ regulated kanitha nĩ ĩtiganwo nayo o ta ũrĩa mũtiganĩte na kũrĩa kũngĩ ithuĩ tũrekererio tugaga atĩrĩrĩ kwĩna umbrella body thirikari ndĩngĩmamenya no niĩ makanitha nĩ ndĩmoĩ nĩ njũĩ Bishop Ng'ania na njũĩ ũcio ũngĩ na nĩ ngũmwĩta ndĩmwĩre mũrũ wa ithe witũ ũguo reka ti wega ũguo tũrekererio ithi wenyewe umbrella body iheo hinya ũguo nĩguo tugaga ndĩra tuingire ũhoro wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũiguĩte ngĩanjĩrĩria tabarĩra nĩ njugire mĩciĩ mĩingĩ kwĩna ngũĩ ona gũkĩra ĩrĩa ĩna thayũ karigwo kaĩ mũciĩ watuĩkire nĩ kũndũ kana nĩ gĩtumĩro kĩa haro nĩkĩ kĩracũngĩrĩria haro ici rĩu nĩ heanire ngeithi nĩ geithirie andũ othe na wageithio nginya nĩ rĩrĩ nĩ pastor George Kamande kũrĩa USA tondũ Nebraska nĩ kwarĩ ũcio nĩ pastor wakwa rĩu rĩ tuge ũhoro wa domestic violence harani ici cia mĩciĩ na nĩ ngenaga tondũ kamweke gaka tũheagwo nĩ tũhotaga gũthondeka mĩciĩ mĩingĩ ona ndauma hau kaigua andũ nĩ makũhũrĩire thimũ na magakwĩra nĩ mũreka wega na arĩa angĩ mũrehaga gũkũ ũndũ wa mbere haro cia mĩciĩ nĩ cingĩhire mũno na andũ amwe nĩ gũkira makiraga na niĩ ona ta ndĩ mũtungatĩri ũgakoraga ahunjia aingĩ mũno aya nini mahũragĩra thimũ ona nĩ ũkwanja nginya kũu ahunjia ona nĩo makona thĩna mũingĩ mũno na matihotaga kwĩyaria na arũme nĩ tugaga arũme matihotaga kwĩyaria tondũ nĩ araconoka ona mũtumia ona atumia arĩa mahũraga athuri mahũraga athuri makiugaga mbu rĩu we woka gũteithũkia ũroka gũteithũkia mũtumia no nĩ mũtumia ũkũhũraga kĩ ũkũhũraga mũthee wa mbere kĩrĩa kĩrehaga abuse kana domestic violence thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũhoro wa mũndũ akĩenda kũdominate ũrĩa ũngĩ no wega tokio kĩa Ngai kiugaga guoko kũrĩa gwĩkĩo nĩkuo gwathanaga ũgagĩkora mũthuri nĩ aregire responsibility ciake ta mũthuri warega responsibility ciaku mũtumia aga take over arĩkia gũ take over it will be too late reka mũthia gũcokia raini ĩyo ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna ũiru nĩ gũkaga ũiru andũ makaiguanĩra ũiru wenyewe rĩngĩ nĩ arathũkũma na mũcara mũnene ũyũ ndarĩ ũiru ũcio warĩkia kũingĩra ũgakora andũ nĩ marĩrũa thĩinĩ wa nyũmba koguo rĩtarĩ ũiru ũcio ũgaciara macindano gakoragwo mũndũ nĩ aracindana competition thĩinĩ wa mũciĩ na rĩu na marakara na emotions nĩ kũrĩ andũ mahiũkagĩrwo kũrĩ andũ angĩ marakaraga mũno na rĩngĩ nĩ umbire rĩngĩ mũndũ ombĩtwo nĩ wa kũhiũkagĩrwo nĩ wa kũrakara na nĩ agĩrĩire gũ control thĩinĩ wa kĩhiko gĩtiendaga ũguo tondũ ũngĩkorwo igo ciothe werwo ũndũ nĩ kũhiũka
gũtiũkĩrwo kĩhiko kĩu gĩtikaraga wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩona we yani inferior nĩ mũndũ nĩ ũreaga ũkona wĩ thĩ mũno waringithania rĩngĩ mũtumia ũrĩa ũhikĩtie kwao ũrĩa makoragwo maikarĩte. Rĩu wakinya handũ ũgagĩkoraga rĩngĩ mũtumia nĩ arasapotwo kwao, rĩu we ũkeaga ta mũthuri, rĩu weaga ta mũthuri ndakamũthia nĩ ũrĩkora andũ nĩ marĩharana thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo ona no ikorwo vice versa, ũgakoragwo ũkona atarĩ gũteithio we wateithirio, yani ta warutirwo thĩna-inĩ mũno, ũkona ũyũ tarana tarĩ gũteithirie mũno, suppose nĩ gũkamua kana mũteithanie. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ traditional thinking. Ũgagĩkora mũndũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga witũ, we wathiĩ wahikia mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ, arĩkia rĩngĩ gũka thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ we ũrenda kũmũrehe na rũrĩrĩ rwa kwanyu ũrĩa mwĩkaga, na rũrĩrĩ rwa na kũrĩa rũrĩrĩ rwa gũkũ nĩ matĩaga athuri. Ta rĩu ũngĩrora ta rũrĩrĩ rwa Kabi, ũkoraga mũthuri ndangĩgeithia mũndũ mũnini na guoko, amũhutagia mũtwe. Rĩu wakinya gũkũ gwitũ nakuo agĩkora gũkũ tiguo gũkoragwo, kĩu no kĩrehe domestic violence, no kũgĩe ngũĩ thĩinĩ wa kĩrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ akĩambĩrĩria kũran tũmĩtugo, ũkambĩrĩria kũran through arata, makambĩrĩria gũgũthomithia influence ya arata no irehe domestic violence. Mutumia tu akwarĩrio na thayũ, mutumia nĩ wakũhiũkio hi ugakora no ya rĩu raini ĩyo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũtendaga yani gũsolve thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, endaga gũgĩsolve na conflict kũringana na ũrĩa we ũreretwo kwanyu. We wakorire ũkĩona baba wanyu kũhũraga mamu wanyu, nawe ũkĩoya kamũtugo kau, waĩtĩrio handũ ha kũria nĩkĩ na ũria na gĩtĩo nĩgetha ũcokerio rĩ, we ũkaga na hĩ na ngudi na mateke na kũgũthaithia ndũkũ ũguo. Ũrĩa tene twakũraga ũgakoraga mũthuri etanaga arĩ o kũrĩa kĩhingo-inĩ, andũ ciana ciothe na mũtumia othe makora akĩingĩra mũrango ũguo kajokaga na iteke na ihati. Mũgakĩigua rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kũgĩe ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa karine ĩno tũrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ alcohol na drugs. Andũ arĩa matonyaga njohi-inĩ na njohi nayo nĩ influencaga mũndũ, ĩkakũingĩria thĩinĩ wa maũndũ, ĩgagũcontrol. Warĩkia kũnyua njohi na drugs yakuonia gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, mũciĩ ũcio nĩ ũkwambia kũgĩa haro. Rĩngĩ ndwanyuaga. Reke njoke hau thutha ũcio tũiga ũhoro wa gũsolve maũndũ na njĩra ya haro. Wacoka wa njĩra rĩrĩ traditional gwĩciria ũrĩa wakorire, kĩndũ kĩu kĩgĩcitikaga nginya mũndũ agekaga ũrĩa baba ona mamu amekaga. Mũndũ nĩ athiaga kainherit maũndũ mamwe, ningĩ kũringana na ũrĩa mwana onaga mũnini, okaga kũrĩte, na mwana nĩ ekaga kũringana na ũrĩa onaga ithe ekaga. Nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ okorwo ndĩ mũhunjia ũkona ciana ciakwa cioakaria ĩyo, nĩ gũthiaga ũguo. Na nĩ tugire ũhoro wa peer group, okorwo nĩ atumia nĩ mathiĩ tũmĩeretho tũtũ mathiaga na agathiĩ agagĩkora atumia angĩ, rĩngĩ agathiĩ agakũchwo, akerwo wakwa ndĩmũhutagia haro, tũmaũndũ ta tũu. Rĩu nake akoya kaũndũ kau agoka agagatwara gwake, ũgagĩkora maũndũ macio nĩ marehe thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ arĩa matamakaga, impunity. They don't care. Mũndũ tamakaga nĩ atĩa kana kana nĩ kũrĩirwo kana gũtirĩirwo, ndanatigwo na kĩgĩa kũrĩa mũciĩ na ndaramaka, no ũcio ti thĩna, nĩ gũkora nĩ mekũharana na mũtumia na ciana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ no arũge mũtwe, ũkorwo kamũtwe nĩ karehire thĩna. Na maita maingĩ ona andũ angĩ mũtwe ũkĩrũga matimenyaga, ta mũhunjia angĩgũrũka ndũngĩmenya, tondũ ekũgũrũka ona kũhunjia. Mũkona tarĩ kũihũrĩrwo nĩ roho. Kũihũrĩrwo nĩ roho, no mũtwe tũtirĩ hamwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thĩna, nĩ poverty na andũ kwaga mawĩra. Rĩu mũgagĩkorwo nĩ mũrastrain mũno financially, you are down, mũtirĩ onakĩ, na ũndũ ũcio naguo nĩ ũrehaga thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ stress. Mũndũ angĩkorwo na stress, mũthuri ena stress, mũtumia ndaramenya, nĩ umagarie na nĩ wagire. Rĩu woka thĩinĩ wa mũciĩ na ndũrĩ, mũtumia rĩngĩ agakwĩra nĩ ũkwĩbanga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrehaga thĩna ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ third party interference.
akorwo kwina andu maroka ku interfere na kiiko kianyu either be it in laws or riu mageria ku interfere na kiiko giki ni gukora ni mukuharana ni gukugia na domestic violence thiini wa mucii atugire uhoro wa gukobania uhoro wa gukobania ni umutumia thiaga agakora kwa ng'ania kwina giki mwigerekanio cio ani ngoda gwitu kuhane uguo au kakaja kwa muthe pressure ndakora gite kuria ukahe muthe pressure ni ukamuni ukumuhe stress ni mukwambia kurua na undu uri ungi ni ku over spiritualize marriage riu kaundu gothe kwi muhunjia kwi muhunjia ona ringi ni sai waitika ngoria ni kisai waitika we pastor ona tokuhuria pastor ni gukorwo ati kwi muthuri na mutumia no thiini wa kihiko kwi maundu maria magire gukorwo magikwo ni muthuri na mutumia ni kuri angi maka ni ahonoku muno you know ndekora kuingira muthuri kana mutumia yake mabataro make riu ringi we kanitha ugakoraga atumia ngera matinda kanitha-ini kuma rucini nginya hwaini ndarugira muthuri we mutumia wagire kwambiriria gwaku utanathie kanitha aya ona we muthuri ndungitinda kanitha no nginya uririkane wina ciana na mutumia tiguo tondu mane maundu meri titikage ati mathaa mothe wi kanitha-ini actually nyo tungatiri mwagire gutuingata tuoka muno twatindirira hau kuma rucini nginya hwaini ugacuka tofauti tondu nie gwakwa ndungikora ni ndi mucirika ndoka niguo ndirauga hunjia mweri kanitha imwe ni cia huduma you know riu andu matura ku kuma rucini nginya hwaini na muthuri ni anda kurugirwo na hurirwo nguo macio ni mahitia koherethu ni ugire undu na ihinda ria guo ndoka nyingata ini maingate makaruta wira mwatungate kwa nyinyi mureka kanitha-ini andu aya metikirie kuruta wira ta ucio ni atumia aria akuru to matino ndungi matigitie tiga gutungata Ngai acio no maikare kanitha-ini ta hana wa Fanueli undu uri ungi ni gutuika selfish kwiyenda muno ni kurehaga conflict kana kiria undu uri ungi ni kindu twitaga historical factor gucokia meciria na thutha angikorwo ni woi mundu uyu mutanahikania ni akiri ndugu na mundu ungi riu agituraga ukinyagira ugacokia meciria thutha gukunjuraga hingo kamuririkanagia kana handu mwahitanirie mwicoka mukirekanira riu undu ucio ni ukurehe thina thiini wa kihiko undu uri ungi ni undu ni gu pretend that you love each other no ni maheni ni kurime kumask andu magatua nginya mugathi munyitanite moko nginya kanitha muroka mwi hamwe no hatire atire wira koja maita maingi wikona andu ametuaga mendugu muno kona ateginya status go postana utindo ge posti ugekora andu acio haro-ini iku ni nyingi muno tutiraiga othe toiga amwe tondu wothe gutwira ni postaga mundu akona twendete tie kuingira maisha maitu na undu uri ungi hena kindu gitagwo kuihurwo ni kiburi mundu akona you full of pride ni kuri andu me kiburi oguo tu mwite utari na kuri uretira mutumia getira muthuri undu uri ungi ona githomo ni kirehaga domestic violence ukora ringi mwe ni muthomu muno no ngiti muthomu muno ki mafuku ni githomo kia mafuku githomo kia mafuku na kio ni kirehaga thiini wa kihiko tondu wa mbere mutumia we urenda ikare nyumba na ni muthomu ukamutigithia riu nake na githomo uguo no athia carie wira uguo ni muigananite uguo ndari na thina you know riu kiundu kiu ni kirehaga bado no kirehe conflict thiini wa mucii ndukwenda arute wira na ni muthomu no mutigithie wira kundu andikitwo riu ndeto ni rehaga kiria undu uri ungi ni gutuika suspicious infidelity kwaga kwihokana thiini wa actually ni gwikuanira ona ko ni kurehaga bara icio cia kihiko undu uri ungi kwina ya young parent atumia ya anini thiini wa kihiko tuge ni ta uhikie mutumia na mutumia uyu ndari athomithio kuran the skills cia marriage ugaikora wahikirie mundu munini arikirie thukuruka mukihikania mutumia ringi ndoi uhoro wa kihiko kana ki ni mugutura muharanaga ni undu ungi wa muhikirie na miaka 18 immediately arikia cukuru urimu ucio mukioyana
mukihikania guti handu mwathire mutiathomithirio horo wa counseling umenye maundu maria kihiko kira demand maundu macio ni marehaga thina ucio na of course ni gukire science iria ituma science cia domestic violence undu wa mbere science ici ni ikoragwo ho muno ugagikora taruo tungiari horo wa finances ugagikoraga mundu mwe ni arageria ku dominate ungi akarota bia ciothe igekirwo account imwe finances finances besha icio ni tuge ni irehaga bara thiino wa kihiko undu uri ungi mutumia no athie oe roni arikia kuya roni ukore kana muthuri oe roni na mudingi mutumia ndoi mukirite mukona auctionia na ndaugire ukona auctionia ukona indo ciothe ni ciatahwo ng'ombe TV nginya thaburia nginya ki urorete ugo karigagwo niki na ndari akwira no ire taito o ire kindu giaku kana o ire indo ciaku cia nyumba iria we muthuri ugurita mutumia akioya roni nacio mugoka mugatahwo undu ucio no urehe bara thiino wa kihiko undu uri ungi ntugire horo wa kugiria mundu uri ungi kuruta wira no ugirio kuruta wira na undu ucio no urehe thina undu uri ungi science cia kihiko ni kiambiriirie kurehe thina o riu ni tuona maundu maria marehaga macungagiriria ngui na bara ici riu ni mundu angimenya atia kana ni kaundu kariku ngenjia gwitigira riu maundu maria mambagiriria kindu kia mbere ni kindu gitagwo physical abuse assault ni gukora muthuri ndakuhuraga ngani agutarikia ruhi riu no akora riu ni utandikirwo ruhi kana ugakora mutumia ona waturu ona gukoragwo kwi vice versa ugakora na mutumia ni arahura ki muthuri na mbere yo kuma mwahikania mutiekaga atia mutiarwaga undu uri ungi ni ku devalue ukonaga mundu uyu no athi muno unamfanya kuwa duni ukambiriria kumuhuthia na kumudismiss ona kwira undu kana kiugo ndungigeria guthikiriria icio ni science njuru undu uri ungi gwita ku dimin ku devalue we dikiuraga we mundu metha watha cigana ni maundu mariku mora mundu mena bacigana ndakarika tuma mundu araka of course undu uri ungi ni ko with the whole praises ko appreciate undu atumia ndemeraga maita maingi athuri ni maiguaga uru muno tondu ni ureka uria kwagirire ni uragura irio mucii no kuigwa mutumia ndaikwira thank you na kana riri we smart no kuri orero smart ri urero na kuuja uroria kaini kawe tonaga itene no weragwo no ru ndurerwo riu ugaikora uyu heka undu kangi oi ndu mundu abagiriria gucaria kiria validation kuri uratugirio kana ungi akambiria kuigirwo ungi mutingo nigetha eke atia akinyange nigetha muonane undu uri ungi ni abagiriria constant infidelity waganu ukaingiha ugakora tondu no ahanire uguo uyu akauma nja ya kihiko uyu ungi akauma nja ya kihiko undu ucio ni urehaga thina undu uri ungi ni guthreaten uri ungi ni gukuhura ni gukura kana ukauga ni wathie na mbere na kunjika uguo ni nguyuraga no ko ni mutumia akauga ni nguyuraga okorwo ni muthuri akauga na nie ni nguyuraga ni nguma guku na nguthie nginya ukarima ngagwa ndiu karima gaka gakoragwo mwena uriku thie ndakaerewa na kwambiria gwitana maritwa kaigwa guti kiugo tagito uri ungi ando akora hende gukinya mutumia akambiria gukugira mbu ndakugagira mbu kaundu kanini ukaugirwo mbu nyumba na nikioro na thuri ringi mundu akaumagara agacoka hena karugano ndonire ka muthungu kuria ruraya na maikarire kihiko-ini miaka 62 na mutumia wake muthuri ari na miaka 84 mutumia na miaka 80 na magatwarana igoti-ini nigetha matigane na gitumi ni riri muthuri etwire afekire miaka 62 akifake ugukorwo ati we mwenyewe ndaragia ni dam githondeka magikara kihiko miaka 62 ndari aria no ruri mutumia agicoka agithie uguo agithie agithoma miaka 2 kwaria na moko nigetha ma communicate na muthuri acokire ona ritwa ria ketagwo Barry Dawson na mutumia aketagwo Dorothy na mutumia acokire akiona YouTube muthuri kirabu-ini akiina onire akiina ndaci
na kena ni araria riu mutumia akimutwara igoti-ini riu amutwara na akira muthuri mutumia arikia guthoma muthuri acokire agitua nginya maitho riu matirona akifeki uguo no ria mathi mutumia mutwari igoti-ini matigane muthuri ni augire mutumia uyu wakwa ni ndimui no uyu tiga ndekire uguo tungiatiganire tene tutingiikarite miaka 62 miaka iyo 62 tuikarite ni undu woguo ndekire ni undu ni ndamenyire mutumia wakwa uria hana uguo ri ni acokerie Ngai ngatho ni miaka iyo tuikarite 62 to tutingiikarite miaka 62 nake ni undu ni ndimui ni mutumia wa kanua undu uria solution ni urahe warta madeciria atiriri anga tungikira ri maundu mamwe no tumasolve maingi muno na gukira muno ona gukira ri ni weapon to taru ngirwa thini wa thimo 12 kamuharika 4 yugaga mutumia uria ngatha ni thumbi ya muthuriwe no mutumia uria conorithagia muthuriwe ni ta woru umutonyete mahindi-ini uguo ni kuga ni kama kuoza mahindi mageka ati na ungithoma thini wa thimo 15 kamuharika 1 icoke ihoreri rithengagia marakara no njino uria ciikaga ithombothaga marakara ugakora andu a hingo ciothe maturaga magianaga undu uria ungi ni atiriri ukagiria mutumia guthiaga functions iria thiaga kumuhingira no gakoraga riu nginya thimu riu muraikara akiroraga thimu message iria iroka au tondu riu wa mbere riu nginya kwihokana ni kweherire ndeto ni irehaga kiria no gakinya handu mutumia uria ehumbaga riu nona riu ni undu waria maramuonia na kuria riu arehumba undu ungi ehumbaga nguo ndaihu riu arekira tukuo tukuhi ugakora riu kihiko ni kiarehire thina andu riu wira wao riu ni gutukuranaga o muthenya nginya ugakoragwo urakinya handu uka demand acererwo ndagika 10 ni kunjira kuria uma ni ukuga kuria watinda so kana hii ugakionaga ona uria ungi ni aragiria mundu riu kuonaga arata ona guthia kuonaga family ugakora riu no ahingirwo guthia gucera na arata ni undu uria gukinyira handu kihiko giki ni kiharaganire ha ruta njira atiriri riu ri ni tugugitigira kihiko ni undu wa maundu ma mekwe tondu anga gutiri hindi hatire kaundu taruno na thimu yagire guteithia kihiko gikare wega besi yagire gutuma kihiko gikare wega ilos magire gutuma kihiko gikare wega ndara maundu maria mothe tuona macogagiria kihiko guthuka kwaraniria ri kana ni gucawitanira whichever form of communication ya gutuma muikare wegega ciana na ndoro the mamurigiceirie na society na community na church ri yagire gutuma ni na mutumia akwa tuikare wegega no ni mo marakos kana ni mo maratuma ni mo kihumo kia ngui nitugukimorira wa mbere ndungiurira mucii na ndungiurira ona kihiko ndungihota kuurira tondu already ni waingirire kuo na kwi njira nyingi muno cia gusolve maundu ta maya nituga ni kuri atarani ni kuri mundu ungikwariria amwaririe muhote guikara wega tondu ihiko ri tugaga warora mucii uria ona andu maikarite wega hota kuonaga andu maikarite wega no kihiko kiu giathirire tene ni kwirana merani ereke tuikaranie turere ciana no kihiko ni giathirire hatire kihiko hau tondu andu wa mbere ni maregire gwitigira Ngai tondi na kwira kaundu karia muno ona kange gathukagia kihiko gatuma kugia na domestic violence ni undu wako wa gwikira Ngai maundu-ini manyu mwekirie maundu manyu mbere gukira gwikira Ngai no toria ukinya handu kioi kauga ati mwikirire nda cianyu gukira Ngai na ni wega andu magaikara thi makaraniria undu kwaraniria ni kwendana mwaikara thi mwaraniria wakimenya thina waku niki uria yani ni kuri njira nyingi muno mungihuthira ingo ciothe ti gusolve maundu na violence ni tani ni nyendete muno collision na ni nyendete kihoto giakwa collision ni kwega muno gukira tutugire violence ti njega ta uguo tuikarite ha ni turathikaniriria urakira ugathikiriria ngaria nayo karia no ni gukora ni njiguire kama uakiaria aria na muheshimu wa mauma haria ndaigua kiuga ati rimwe muganga muteti umau anga ni aria kahora ndaigua kama uga ni agirire kuguthuka rimwe riu ri no kuguthuka ti kuru no ni wega collision ugacaria solution odo the new solution yaguo tondu niguo ni kwahana uguo ni ati ungi tugwika
niguo kihiko ni kiagia thina ni ati ungi tugwika tondu ta riu kihiko kiarekererio ni horona njuragano ugakoraga andu ni moraganire riu na ni ihinda ni rikinyire riri tondu wa mbere nginya ciana iria twina cio umenye ruo nacio na ni kwarathitwo mandiko ni maugite ni guoka andu matangiteithurikana andu matangĩigua ciari ao na rĩrĩa tũraga kwariria ciana citũ rĩrĩa tũraga ũikara thĩ tũkariria ciana citũ nĩ gũthũka cirathuka na nĩ kũ blame blame ihiko ici tũraci blame nĩkĩ no nĩ ithuĩ twamarekereirie ũgakoraga andũ maraingĩra kĩhiko no tũtiamatarire kuma marĩ anini tumaharĩrĩrie nĩgetha moke matuĩke ũrĩa wonaga mũirĩtu nĩ ataragwo nĩ tata wao mwanake agaikaraga na ithe akamũtara rĩu thikũ ici gũtirĩ okorwo nĩ kanitha tũtiraikara thĩ tũgathomithia ciana reka Kamau John aroka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ mathire nĩ nĩgetha tũgĩre tabarĩra ya kĩmũrĩ no ndĩrona atĩrĩrĩ kanitha na kĩhiko nĩ kũũrĩtwo mũno kanitha nĩ irorĩrwo mũno nĩ andũ na kĩhiko andũ nĩ marorĩra mũno ũgakora mũndũ nĩ aima kĩhiko nĩ aima kanitha na mũtinamenya nginya nĩkĩ kanitha itiũrĩtwo ndikuga kanitha nĩ ciũrĩtwo nĩ kwenda ndĩrona message ingĩtũmĩrwo rĩu rĩ gwĩ kũrĩa kũrĩtwo tondũ hĩndĩ twarĩ haha na tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkũringana nĩkĩ mũhunjia kanitha ĩrorwo tondũ feedback ya kanitha kuma tene nĩ kanitha wongerereke kana ũthire ũngĩambĩrĩria kanitha thaa ici ũnine mĩaka 10 kanitha warutaga 1,000 na ũraruta 1,000 mũhothi kanitha ĩyo hinge ũngĩhingũra kanitha wone kanitha ĩno yambĩrĩrie na andũ 50 na mwathiĩ mĩaka 10 ĩna andũ 50 kanitha ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ ĩyo nĩ feedback na nĩ horo na rũraya tondũ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ ciana ciakwa nĩ kũirĩ na kũu ũguo ũgakora kanitha nĩ kũhingwo irahingwo o ũguo kugaga irahingwo nĩkĩ tondũ rũciaro rũnini tũtirarũmold na tũtironia ciana citũ njĩra ya Ngai ũgakoraga andũ arĩa kũrũ magathiĩ magakinya handũ magakua ta rĩu kũrĩa moragirwo othe nĩ covid magĩthira ikwari no guo kĩhiko kĩrorwo ona andũ aya nini gatagatĩ kanini rĩu ngĩũria mũirĩtu mũnini wĩra thaa ici ũtahikĩte kana ũtahikanĩtie kana mwanake ũtahikanĩtie ngĩmũria kĩhiko gĩtirĩ priority list-inĩ yao tondũ ithuĩ twaigaga mũndũ arĩkia thukuru wandĩkwo wĩra the first thing that you think is to get married rĩu nĩ ũrĩa kũroka maũgĩ maingĩ na nĩkĩo tũrauga maya nĩ mahinda ma mũico no ta ũrĩa ũrona iũndũ ici ciĩna gũkũ cakahora maũndũ maya mothe me mandĩko-inĩ nĩ ũrathiĩ ũroka ũkĩhingaga nĩ gũgoka andũ rĩu nacio naruo rũciaro rũroka rĩu nĩho tugaga atĩrĩrĩ muona maũndũ maya rĩ mũkamenya mwathani arĩ o hakuhĩ nĩguo sawa Kamau nĩ njũndũ ngĩakĩũria kwĩ mũndũ gwĩtwo Gaca Wanjirĩri mũoyaine nayo kahinda karaihu nĩguo tondũ anjĩra mũkĩanjĩrĩria Inooro rĩ no arĩ nĩ arĩa manjĩrĩrie kũhunjia Inooro tene mũno na nĩ wega mũno thengio rĩu tũtirekũngũĩra mĩaka 20 niĩ ndarĩ wa mbere kũhunjia Inooro rĩambĩrĩrio ũguo nĩguo PM rĩa marĩ gũkũ na mũturi agĩoka gwĩka ũhiki tũrĩ oha tũrĩ o gũkũ aribari magĩũka moka thutha rĩu onawe ũrĩ o gũkũ rĩ no ndĩrakũmenya thengio twagĩũka gũkũ hingo ĩni rĩu rĩ kanitha tondũ ndaigua atĩ terorwo rĩ ta irahingwo rũraya rĩ gũkũ gwitũ nĩgetha itigakĩhingwo tondũ kanitha ona kiumia njuga nĩ kanitha na ngogoyo kanitha nĩ playete part nene mũno akorwo nĩ macukuru akorwo nĩ mathibitarĩ akorwo nĩ ta ithuĩ twĩta society gũikarania wega nĩ mũrutĩte wĩra mwega kanitha ngamũtĩa ngamũrutĩra ngũbia no kanitha cia rĩu ireka atĩa nĩgetha yuthi ĩno yũke kwĩtige kũũra rĩu kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũthiĩ na ũrĩa ihinda rĩhana nĩkĩo ũrona ciana ikĩũra rĩngĩ makanitha tondũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ tugaga nĩ kũrĩ dogma na doctrines ũgakoraga atĩrĩrĩ ici ciana citũ rĩ na ndiĩ na thĩna na kanitha tondũ nĩ kuo hunjagia no wakora we nĩ wenda na ndiĩ na thĩna na Wandaro nĩ mũrata wakwa no ndĩrauga atĩrĩrĩ ũgakora ĩyo nĩ ndini ũgakora nĩ ũrenda no nĩ ũrageria kũmahingĩra mũno no nĩ wega tondũ nĩ ũrakora nĩ tũrahe andũ kĩ ihinda rĩega rĩa ku exercise maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka nona no anyitarainio rĩu twamahingĩrĩria maũndũ maya kaba moke tugaga atĩrĩrĩ Biblia yugaga faith comes by hearing and by hearing the word of God arĩkia gũka rĩ nĩ ekũigua tau niĩ njugaga atĩrĩrĩ kanitha na ndikona thĩna njĩraga andũ ũkoguo hana ndũkaingate mũndũ onoka na nguo ĩyo rĩ nĩ hona mũndũ agucia tondũ nĩ ararora arĩa angĩ othe mariganĩtie thamiri yake nĩ ĩramwĩra ti njega rĩu tũmahunjĩrie nĩgetha ikare ta kĩ no amaingata rĩ ũkũmagĩra kũ
riu neho turauga tumarekererie taru tene twahuraga ndarama riu neguo kire drum set ona kwina inanda wagiria indo icio kanitha-ini wamagiria kuina no maine ndaci maine ya mwathani riu ona tutimagiragia moka nginya na njuĩrĩ icio urikoraga riu ti njanũre no ni arakira ikamonda mondwo au makanithari ukona yacokia tu ndirauga tu he mundu hana uguo tumahe kamweke moke uguo mahana tukimacenjagia oka hana urioka asante amukirwo uguo tucoke tumagarure nikio rona kwina kanitha ndeigua kwina yundu wakoraga yuthi kuria kwanja yuthi ni omekwenda kunyitwo muno to niguo kanitha wa rucio asante mathaa maitu ni mathira bishop tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda kwanĩrĩra nawe makire maundu macio megie horo wa utarani makire wĩgie gucokanĩrĩria mĩciĩ akwaririe thengio muno namba yakwa ya thimu ni 0735 518166 0735 518166 na kanitha wi Outering twi Pioneer Estate tuliganitie na veture ya toto tugacoka tukang'ethera Kariubangi South na ungienda kunyona no muthenya wa Thursday ungiuka hau ino ndungienda guteithio ni nguguteithia ni wega muno naho niho tugutiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi tondu ndarwa muno ronge wa studio ngona mheshimiwa wako uria tetu gwitwo Joyfrey wa Ndeto na mheshimiwa Wainaina wa Kabaiko uyu ni mheshimiwa wa Kwamurwo na meko makĩrĩria haria bũrũri witũ rĩmena mũndũ gwitwo Ndiritu wa Ihura koguo ndũgathi haraya nigucokereria mohoro maitu ma thaa 3 kama uwe ugo horo tondu nigũkũndĩkuo nginya thaa 8 ona ni nĩgweterera Ndiritu arĩkie thaa 5 getha akagura cai atũri anjĩtagĩra niguo ndikane kũharaharira ale kunjetera cai mĩeri 3 uo mothe nguma uko dawo nyua titago kokuma asante